araumite Ucingo Thaya agathie Mbere North Embu ekirite nguo cia kiama arekirite nguo arekite kiria ya yellow ni areru arute tondu nona hindi ya githurano ndoige gwikira nginya kindu kironania kiria nguo cia kiama aya kuratuika riu ningiona hau njari mutongoria thengia ucio rakunyirwo ri mutongoria kama kia DPJB Muturi ningi ni araguthukiria mundu ungi hakuya murunde mutaro he roughed him up together with his supporters na njira nguhe kuria mbere ni kurari na iundu no ni maraikanirie ciugo muno ciugo itari njega ugicigwa wi mutongo ngana gatheti no ri muthenya wa ira kore na ngahiha nyingi tondu ngithi nginya kuria kundu gwitwo Homa Bay kuria Kasipul ri mucinga ni urairwo kuma kwi mubunge former Peter Kaluma na mubunge wa Homa Bay town mucinga yake ni urairwo wa bodyguard yake no racokora onekana ne kuracoka kuratika atiriri ni marakinyitire mundu na kwi ngari 15 iranyitirwo ciena crude weapons nagua makuweta matharaita I am worried Kamau aikoni turitikiria ngohe haici cigathie na mbere ona ikiroragirwo nginya ni mafitha borithi I'm worried Turatika Kaluma was among people who were attacked and injured after supporters of ODM candidate Boyd Were and those of his independent rival Philip Aroko clashed at Agoro Sare Primary School polling station. Haya kudugo gwitwo Malavari Malava constituency maumira Marava ni mokete ni matwetereire okay Marava kurathire atia twetereire mara confirmed Marava kurathire atia kwi mehome ku mitandao ina matutige gweta twetereire mara confirmed several vehicles gari imwe ta ya DAP candidate gwitwo Seth Panyako ni rathukangirio na mukaha wake uratuagwo nora yu kuria mukaha mwake uria niguo kuria Kilifi na kuore abethikiria haha Panyako in a separate incident, a Toyota Prado vehicle reportedly belonging to the opposition was set ablaze and voter intimidation rocked the by-election. Andu aria marathia wiki ya kura na ahuraniri a mung'ethaniro kuratika ni maragagirio muno. Haya kuria kundu gwitwo Kilifi gikirio gia kura kigwitwo Kanagoni mubunge wa Kilifi South uretwo Ken Chonga nera rutorurirwo ni nyanake guciona kenera akunyirwo nera rutorurirwo ni nyanake no niki kiratumire tension ici ciambiririe turerwo atiriri undu muratumire kiwa tondu rucine kurari kwegega no arikana turari ha rucine rwari ruthaka muno muno gutia na ngahe kira kiracungiriria ngahe haici ire tukirwo haha ni mwandiki wa ngatheti ri there were technical failures at several centers hoya Kim's kit stalled nona kama machine ka marahuthiraga kukwira we no ikie kura kamnyamu kau hiri akajia kuhangi njoroge gaka kuruta wira ni gatumaga tension ya batire andu makajia guciria ni kura ciraiyo kana muna mubango undu ucio ungi ni guikario raini-ini muno ungekae kwa kindu kiretwo verification nigetha ugaikia kura ngatheti irauga maundu macio meri ni matumaga aikia akura mathethuke na majia guciria hena undu urekwo kuria thiini ngai acianjia ri gucihoreria ne korito haga muno kogwa IBC ona hau ikarora hindi ya kwina githurano igeka na ihenya nigetha tutige kumbanirira muno haria gikirio-ini gia kura tondu uria turaigwa haha nja twanjagia ucuthia kuria thiini kari kirathie na mbere aikoro kiki nikiorereria kia uria kurari ri ithurano ici ni iragomirwo muno ni ngui Kamau ni iragomirwo ni kindu kiretwo voter turnout na gwacoka gatuika atiriri ni kurari na uhoro ucio wa mahaki na andu kuhana ta maratindikirio matigaikie kura kuhahurwo na kumakio na ni gukira aria magicindite tiare gukinyeria riu na ngatheti cia iria iraturaga atiriri maumirira maya tumahuthire ta gicicio kia maumirira ma 2027 niguo kana tiguo niguo kora ngatheti cia niguo iraigite atiriri ndio kana mukenyora rathikiriria tha ici ni agwitikania na uria ngatheti iraugite ira no ira ni aretikanagia na umuthi no nyende kuga kana hiu woni wake ni ucenjetie ati tuhuthira maumirira maya ta gicicio gia 2027 twacoka tukerwa atiriri ni ngatheti cia ira na iyo no njuke nacio mungejetia ati guku kirima-ini kia Mount Kenya ri gite kia Mbere North ri Deputy President ogwetwo Professor Kithirwa Kindiki agicindwo gite kiu ri maraugite atia ona siasa cia Kenya ta yake ya kiuteti ni yahwererekera agicinda ri
no ahote go claim ati niwe Mount Kenya Supremo. Reke ngũri kĩũria Njoroge. Ũria. Tondũ niĩ nĩ ndathire kũndũ gwĩtagwo kwa Mana Kĩhoto. No ũrarũgamĩte Mbeere North. Nĩ mũndũ gwĩtwo Leo wa Muthende wa kĩama kĩa UDA. Maracindanaga na mũndũ ũgwĩtwo Newton Kariuki kana Karish ũrĩa ũrarũgamaga na kĩama kĩa DP. One. Haya. Koguo reka tuge acio erĩ namba 1 na namba 2. Koguo nĩ kĩama kĩa UDA kiracindanaga na kĩama kĩa DP Mbeere North. Niguo kana tiguo? Niguo. That's a fact. Niki kĩratũmĩte ngathĩti ĩgekĩra Rigathĩ wa Gachagua. Tondũ Rigathĩ wa Gachagua no rekagĩra Karish campaign and it was obvious. Na nginya kiuga matikũrũgamia mũndũ ũngĩ ona matigwĩtĩkĩra atĩ megũthi kũu mekũnyita meta mũng'ethanĩro we combined rĩ. So these are me I speak. Nĩ ũrĩa tũrĩ nĩ ngathĩti tũraririkana ũrĩa. Fact irauga atĩrĩrĩ. Rigathĩ wa Gachagua arekagĩra campaign mũndũ wa DP eta rungu rwa DP rungu rwa United Opposition kana mũng'ethanĩro mũnyitanu. Koguo rĩ ti DCP ĩracindirwo Mbeere North nĩ DP. Ũrĩa ũngĩenda kuoya. Tondũ DCP ndĩrarĩ na mũndũ Mbeere North. Ne DP irari na mundu. But okay, jera where you are heading with this. Tondu ndiageri kurora uria ngatheti ciraugite atiriri ati maumire maya makorwo mari gicicio tumahuthire kwirora uria gukahana 2027. Nikio ndiririkana atiriri nikuririkana ndaririkana ati Leo Muthende uria wacinda Mbeere North ni wa kĩama kĩa UDA. Ndetiguo. Acinda Karish wa kĩama kĩa DP. Na acinda Kĩboi no wa kĩama kĩrĩkũ? Kĩboi no wa kĩama chama cha kazi. Tikio ndirakĩũria atiriri to ngathĩti iratwĩrĩte maumĩrĩra maya nĩ magateithia andũ akĩrĩma kũmenya nĩ na kũrĩ. Koguo haha nĩ kĩama kĩa JB Mũturi gĩa Cindo. Etiguo. Na nĩo mararĩ na gĩtĩ kĩrĩkũ? Kĩu. Tondũ rũkũgithĩ ndarĩ wa kĩama kĩa DP. No rĩu nona kĩama kĩa DP rĩ. Koguo kĩama kĩa DP nĩ gĩate gĩtĩ kĩao tondũ UDA nĩ yagĩa gĩtĩ kĩao. Nĩ DP yate gĩtĩ. Haya tarĩu ũngĩrora rĩ. Andũ a Mbeere North rĩ maringa nyoni 3 na ihiga rĩmwe. Magĩa mũmbunge wĩna thirikari. Wake magĩa thirikari mena minister wetagwo Ruko na mena neighbor deputy president. Okay, fair enough. Tuthie page 2 na 3. Fair enough. Riu ri gatheti niko gitangethete niko kigeretie gutaria ati broad based camp ni roire utongoria wa tene na nima ituro icio ciothe cia ubunge ngwiciria cia Cindo ni UDA na ODM no to confirm ciothe ukirikia kahinda gatari kuraya tuko twa confirm tondu kia Malava no kitari tura confirm no andra maracindana ni Ndakwa wa UDA na Seth Panyako wa DAPK. Tathikiriria haha wa Githinji mundu mwe uhigireire muno maundu-ini ma siasa tondu ithuĩ twi mwaria njarie uretwo Professor David Monda aruga atiriri the outcome of the by-elections is likely to weaken or strengthen some of the regional kingpins. Ati maimirira magithurano giki ni megutuma hi mundu agie no shamba makiria kana eke atia amunyojoya tiga kumunyojoya to kumunyojoya neguo kumunyojoya cioteti ni ekumosha uteti-ini mundu ronaga niwe kingi wa kundu kuna niguo mwari wa ndeto rauga haha acoka kauga the president is expected to gauge their performance in the polls, especially Professor Kindiki in Mbeere North and Mr. Mudavadi in Malava. Tathikiriria wins in Malava dedo taure wins in Malava and Mbeere North constituencies uhotani kuria Malava na Mbeere North are likely to boost President Ruto's standing. Niudo okwambatiria kiuteti President William Ruto as he prepares for his re-election bid in 2027. Akihariria ni tondu wa githurano gia 2027 and dampen the momentum. Na riri Nitiria mai mahehu. Nike kriterio mai mahehu. Momentum of the United Opposition has been building. Mayo ma mung'ethaniro ri mamoshe ini ugo nigo kuratika mungethaniro ri
o munya munyo orutaruto madasho haya tuli page 3 ni hotani ucio page 3 ire yes ni kurai na ndeto cia na muhuhu wi guku social media nini ranogia mundu gwitwo Oburu Oginga arari Dubai na arathiite rutha ni aracokire arahetwo rutha guthie Dubai arathiite riri karutha kanini guikiria okay ni araimire Dubai aratinia rutha rokerwo na ihenya kuria arathiite ku rest in Dubai nigetha okia atongoria mathiko ma mwari wa ma sister yake heno ndo ndaigwa boiga ate muhuhu we social media ni maraiga gati athiite thibitari muhuhu ri urandikagwo kuria social media ri riu mundu gwitwo Oburu Oginga ni aracokire ngwire oka undu njira tigana na kundu kuu kwa social media ndungiaga guthie no nginya umenye uria bururi urauga haya ni uguthikiriria ukamenya nukire gwika no gweterera riri tareke turugame page 10 tathiginya page 10 no ndeto cia ithurano no berogame page 6 hanini okay kwena ndingi mono tari gwikia kura ni tondu kurari na goons taigura kurero mini polls many voters keep off polling stations as goons unleash mayhem kwena batana tagwikia kura amenya kwena nyanake ataramenya iratumitwo na nona ginya gari ni cenjia gari ni iragicinagwo tereke tunyitithanie rugano ru rwa nyanake na mehemu yo na page 10 kandu ndiakurite muthenya wa ira na thengio tondu mwandiki wa gatheti ni arakaiguire ka atumia matirari aingi aria marethaga ite ici thengio muno Mwangi wa Muiruri no arikanage kwira ira tondu no atumia ri tu mararugamire ite ici ciothe na ni mutumia ogwitwo Sara Wahito wa Gakahu urarugamite kuria Magarini na kiama kia Kenya Moja Movement na ugigwitwo Lilian Akinyi urarugamite na The National Alliance Party kuria Ugunja no atumia eri riu ri mwandiki aigwa twakiuga ni arekire wega ri ni arendire kumenya niki giatuma atumia mage kwiyumeria kurugama ite ici wa mbere ndu akikiretwo political violence atumia ni metigirite ngui atumia ni metigirite kurumwo atumia ni metigirite gucambio haya ucio ngi ni kindu kiretwo tokenism atumia ingirige matiri no hoti wa kuheana mbeca na siasa utari na mbia ni guikarira by the way it's very ni rona ni uguo tereke guthomere miario ya mubunge wa Naivasha Jane Kihara hindi ria aroririo niki atumia matano mira kwa wingi gwetha ite ici Mheshimiwa Jane Kihara aruga atiriri the low number of women candidates reflects a political environment that remains hostile to women's leadership. We are witnessing too much violence in politics. Candidates and their supporters are being subjected to violence meted out by both government actors and hired goons. Women candidates will not feel comfortable in such an environment. Haya koratika tiri githagatha gokana ndoro ire koragwo kule kwa utetire ni rafeva modro gukira mutumia tondu mutumia ndekwenda guthi kurumwo mutumia ndekwenda guthi kuhurwo mutumia ni vulnerable gukira modrome gwakinyira ni bara na ngui ni undu ucio mutongoria wa kiama gia PLP People's Liberation Party Martha Karua orio na kiarugire atiriri we are at a point where we must sit down and demand that politics be made sane. Siasa sane kugatirire siasa cia gioguruki one muguruko uyu we no teti uninwo tondu siasa cia Kenya ina muguruko muru ugakora mutumia mutongoria mutumia ongiteithia andu njoroge ni egwitigira guthi kurugama tondu wa muguruko uyu turonire wa siasa muguruko uria wikuo ni wa riri it is a contest driven by money ne besha propaganda maheni violence gahiha lies no mo macio maheni and deceit togiwa niki kuhenania no kuhenio ona kuhenio ukahenia no kahenio kogwo atumia meguoyo ni maretigira mena guoyo ucio kwaja na muno ri reke tuge uhoro wa besha maheni na ngahia ikuigirirwo igenyo atumia igenyo maigagirirwo marugama siasa mutumia arugama siasa tagwo ni eragwo ni mumaraya kurumwo tu na ni kunyururio ni kwagirwo nigetha riri nigetha arume mature mathanite na nikio raigwa akiuga atiriri mathakaru araria cigo ngenda kumusupport muno haha most women candidates are progressive atumia ni makoma kenda maendeleo yes and have a straightforward desire to peacefully liberate this country naigwa ona makora na muoroto mwega wa guthondeka bururi but the way these bullies in government no uria atumia matindikagwo naigwa these bullies nekatoma mberio ya Martha Karua igwe but the way these bullies in government are treating decent is frightening
ati uria thirikari irathira na andu aria mararegana nayo ri ona mutumia ni ukaigwa reke njikare mucie ngarugire twana governor wa Meru uria wari governor wa Meru Kawira Mwangaza ri uge wake wari uriku aigaga riri aigaga kabati kaende kabati na kabati ndari woni gukinya kashiko ka ngari kabati kaende riu arera atumia atiriri ni mukumira muruirire haki yanyu niona atumia na andu ethero abaikuru kahukia nda atumia na andu ethiri ni mekwirwo onao maimire macarie itura cio tongoria umirai gutamu gutwarwo ku haya Nyamira governor ri uria muhagure ri ni muhagure tha ici yani ni Amos Nyarifo ni egucirirwo cira wake guthikiririo kimya giukite na ugathikiririo ni plenary ne buge yothe ya Senate nigetha yone kana MCA Anyamira ni marekire kihoto kumuhagura kana matineka kihoto cira wake ugacirwo mweri 3 na mweri 4 December haya no next week 2 December kuma Monday kogo cira wake ugacirwo 3rd and 4th of December na ngareti ritereke ria mbere gukinya hawi ni riri agukora gitwarwo hau ria gatatu ana hagurwo meri egukora riu agitwarwo ria gatatu tuthie page 12 deto igereu tondu deto kwina ngibururi to ithurano maisha no nginya magithie na mbere Njoroge aria mashinda congratulations aria mwashindwo kwi hindi ingi page 12 mwarimu ni agucenjia mutaratara wa kuhurwo transfer thutha wa kwambatirio gikiro kia wira tondu gucokete gukorwa atiriri wa githinji ati mwarimu ongererwo madaraka ri ahuragwo transfer ahurwo transfer yo akarega madaraka macio kabanji kare de mwarimu utari na madaraka na athomithie kuria ndiraigwa jiganeire kuria family yakwa iri na kuria maundu makwa mari githitiguo riu TSC chairman wa Jamhuri Kimuturi aruga ni mekurora mutaratara wa kuongerera arimu ngathi makaroraga riri the teachers welfare wagiriru na wega wa mwarimu ucio makarora ugima wake wa mwiri na nigetha mwarimu akorwo nake comfortable arimu aingi ni makoretwo makio promotion magacirega tondu wani promote de mwarimu hare haito magumu for example wadwara Gabratura Njoroge no Gabratura niko Gabatura nago kugukianda nago kugo mwana wa ni Garissa ni Garissa ni miane yo geciria garega promotion iyo ngona ni ndigũthie kabanji kare itare na promotion no njikare hari andu akwa mari no he undu ngi ni ngiaruga mariroraga ni marirora constitution tondu ni gatiba ni ngia bururi ko yugete horo wake integration uria Kenya tunginyitana ndurire undu ucio ungi ni ariri tari ungi promote wirone watuka principal wa cukuru yo warega kuuma ri ni guthie nigetha we unene he cukuru yo kiuria kiega oge promote utuike head teacher na cukuru ina head teacher ri ne kuga head teacher ucio we cukuru we athie we nigetha utuike head teacher wa cukuru yo riu akauga he maundu mariroraga haya thukuru yo ratoro ri thuti arimu makoragwo kuo haya no ninge ni gucokete gukoragwo na riri unnecessary transfers no muhigicane na mundu Njoroge huro transfer ngiwe yo na kaige transfer huthagirwo tari punishment no muhigicane na mundu wekore matemo haya nituthie riri niturore o hau ka ndori andu ara marutaga wira libraries ara marutaga libraries maraiga atiriri tana ri njeru AI ni tumite andu mathae umenya Kenya matirete guthoma reading culture itu ni yathire thi muno in fact turetwo lazy nation uroni no guta tarigwe ndirerwo Professor Arnold Mwanzu is a chairman of Kenya Library and Information Services Consortium ogweretwo ni ama library ni andu makao library araiga atiriri an associate professor kuria thomagira Aga Khan University araiga atiriri AI is seen a significant threat to librarianship because it acts as a shortcut to knowledge taraiga atiriri traditionally tene for you to become a doctor tenere nigetha we utuike ndagitari you'd have to spend hours and hours in a library ni uthie kuria gukona mabuku uthome mathaa na matuko maingi muno uthomaga
But nowadays, no thiko ichire AI mutambo wa AI ri is able to summarize an entire 500-page book within 1 minute. no ikuhendeto cia ibuku ria page 500 na ndagika imwe No hote no tike na uge wi mwalimu na uge ni watu kadagitari ni wamenya yani AI no tumine ngere ngatheti no tumire to summarize na ndeka igiri na twire uri roiga riu turerwa atiriri guthoma guteithagia na kinjoroge guthoma guteithagia mundu na riri grammar ukamenya grammar mundu amenya githungu haya communication skills kwaria na kumenya ukinyaniria tuge ukinyaniria and eloquence na kwaria utegutondoira ndio kwa ibuku ugathoma ndio kwa ngatheti ugathoma mundu ne menyaga maundu macio no waga guthoma ri maundu macio meguthi mathirete no githoma no nyata kwaria raria na kiria kiandikitwo taru no githoma taru ithiro na librarians AI is fast eroding our reading culture no nyata kwaria raria nayo ona riu turakiro hatiriri ni Penina Musangi kwaja wewe murutwo we murutwo no nginya uthi ugeka research na tugatinde ugithi kuria kwa AI gwikira research thie ground tuthie page rere na riu ndukakingararie muno tondu ndeto ni nyingi bururi uyu page 23 page 23 andu mari kurara bara gucia tukamba guthie Malava nigetha tuthike Malava tumenye maumira maku mahana atia maikaire atia gutangatho kiratangatho reke tuigue maumirira ri wega officially. Kindly come forward and pick your certificate. You can hold it like this. You are officially elected the AP of Malava constituency. Thank you so much. God bless you. I want to give you an opportunity to say a word or two to your electorates, then we wind over. Malava hoye! Malava hoye! Nataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yote. Tumekuwa kwa campaign baada ya kumpoteza mjumbe wetu Mheshimiwa Malulu. Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, na tuko hapa wakati huu kwa sababu ya hiyo maneno ilitokea Malava. Mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa haya yote, kutufikisha sisi wakati kama huu na tukamaliza vizuri. Pili, ningependa kumshukuru party leader wangu His Excellency President William Samoei Ruto kwa kunipatia nafasi kwa chama chake ili nikuwe mgombea wa kiti cha ubunge cha Malava. Napenda kushukuru watu wa Malava kwa kujitokeza na kutoa statement moja na kunipatia nafasi ili nipate kuongoza kwa hii sehemu ya Malava. Napenda kupongeza familia yangu kwa nafasi yenye wamenipatia ili kutoka nje kutafuta uongozi wa kuhudumia watu wa Malava. Mimi nimependa pia kupongeza IBC kwa kufanya kazi bila mapendeleo na majibu itokee kama hii ya kusema kama mimi ni mshindi, na mpaka saa hii hakuna yule amepinga hapa kusema kwamba sio sawa. Kwa hivyo IBC, hongera. Security apparatus, ninawashukuru kwa ile mikakati mliweka mpaka wakati huu. Incident hazijakuwa mbaya sana, ngaje for a few reported cases ambazo ni za kawaida na zimeshughulikiwa. Mimi nataka kuambia watu wa Malava kwamba Malava ni moja, na mimi kama kiongozi wao, Mungu atakuwa mbele, watu wa Malava watakuwa katikati, mimi nitakuwa nyuma
kuhakikisha kwamba hakuna mtu wa Malava yoyote mwenye anapaki nyuma. Na ninawahakikishia ya kwamba ile miradi Mheshimiwa Malulu Injendi aliwacha kama amepanga kufanyia watu wa Malava, nitahakikisha nimeimaliza kwanza ndio niempak kwa zile zangu zenye naweza fanya. Napenda kuwashukuru competitors wangu kutoka kwa chama changu cha UDA, Mheshimiwa Kangwana, Mheshimiwa Ryan na wakili Shumaka, kwa kunipatia nafasi baada ya nomination kwamba tusitembee pamoja na upate ushindi kwa chama cha UDA kama familia, na tupate ushindi kwa watu wa Malava kwa wapatia kiongozi bora ambaye ni mimi. Kwa my worthy competitors this last minute, wale tumengangana nao kwa hii final, pia ningependa kuwashukuru nikisema kwamba nataka tukue na kiongozi mmoja wakati mmoja kwa jina la mbunge wa Malava. Kwa wakati huu Mungu amesema ni mimi, kwa sababu uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ninawaomba wakuche pamoja na mimi ili interest yetu, kwa sababu ilikuwa ni kusaidia watu wa Malava, tusonge nao mbele. Leo ni mimi na kesho inaweza kuwa hao. Kwa mambo wenzangu wa Bress, because I'm part of you, nasema kwamba asanteni sana for the coverage. It has been very very fair. At no time nimejaribu kusema kwamba ninawatolea makosa yote kwa upande wangu yenye mmefanya. Kwa hivyo asanteni sana for your publicity, kwa kunijenga pia na kuchukua hii nafasi. Kwa wote wenye wako hapa, kwa wote wenye wako nje, kwa wote marafiki wenye wananisikiza wananiona, hii ushindi ni wetu sisi wote. Na nitahakikisha ya kwamba nitakuwa mtu wa kusikia maoni ya kila mtu, nitakuwa mvumilivu kwa nyinyi yote, na nikisema ya kwamba watu wa Malava wamesema statement yao ya kusema kwamba they have gone for the best. Kwa wale walikuwa wamesimama and they have exercised their democratic right, na hakuna mtu amewashurudisha. Na nikusema kwamba sisi wote right now is to focus kwenda mbele, tukijua kwamba hatuna muda wa kumaliza na kuwaste, kwa sababu election nyingine ninajua hata mimi mwali niko hapa kwamba ni 2027, so we have 1.5 year kurudi kwa election, na ndakana tuwe tumefanya kazi kwa sababu tumepoteza muda mrefu. Kwa hayo yote, safari ni mpaka nyumbani kwa maombi. Boma imekuwa ya kila mtu sasa, na wakaribisha nyinyi wote ili tuombe pamoja, na sisi wote ni washindi. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. For the chief agents, tafadhali mkuja hapa dakika moja. Chief agents, mmoja mnisainie hii pia, alafu nitawapatia copy. Thank you so much, Mheshimiwa. Na otogo rakiona ucio ni mundu gwitwo David Dakwa wa kiama kia UDA uria wahota gituro kiu kia Malava na kura 21 21,564 na thutha wa icikiri ciothe cia kura 198 gukorwo ni ciatarwo wega. Akurumirwo ni mundu gwitwo Seth Panyako ni wa kiama kia DAP Kenya kana DAPK aimana kura 20,210 nicio Seth Panyako agia, nake mundu gwitwo Wilberforce Indai wa Kenya moja agia kura 626. Icio ni kura cia kuma kuri witwa Malava mundu gwitwo Kamau. Malava iguria Kakamega na niturerirwo atiriri Malava ne gukorwo kimurikwo muno ni a Kenya ni undu wa ritho rigikirio mundu gwitwo Musalia Mudavadi, na guo mwena wa Mbeere North ni kumurikwo muno ritho rigikirio mundu wa kuma Irondoni neguo Professor Kindiki uria niwe deputy president. Riu ni macida matiage shida tondu kurari na andu marashidanaga nao. Kumwena uria wa Western, ruguru rwa bururi ucio wa Western ri ni kurena mundu retwo George Natembea ni orekagira Seth Panyako campaign mena Eugene Wamalwa acio ni United Opposition. Haya mwena wa Mbeere North ri aria marekagira Newton Karish ni Rigathi wa Gachagua na timu yake.
riu nake mwana wa muthende agekirwo campaign ni mundu gwitwo Professor Kindiki na mboto yake na ataramu kana thuthuria maundu mote ti maratwirite atiriri wa githinji ati moimirira maya ri magakorwo mari kionereria kia moimirira ma githurano gia 2027 kana tigo tureragwo riu moimirira matiagiuka ma marava kuoyo no kuoyo marava kuoyo ni mundu gwitwo David Ndakwa wake makia UDA na Mbere North kuoyo no Mbere North kuoyo ni mundu gwitwo wa muthende na kema kia UDA haya maumira ni magioka netwateriria kungi ta Baringo a Magarini na kwa tuigwo ria gugu thigitheti guo koguo riu no tuge uguo kureritwo ati moimirira maya ni kionereria kia 2027 sawa thengi nturamba guikirio hani tucokere na gatheti ya Standard hanini no ni kwenda tuhutie ndeto cia page 23 toni njega ni ndeto cia bata muno wa githinji hati thina no problem andu mari kurara haria mutito wa Ndei niki niki gwathie na Voi hayai he ngari iraguthire njogu ya gutha njogu ri bara rahingo kurathukanire reke ngwire kuratuika kirahana kinaitimia andu maraire barabara kuma thina ashara ona ira rucini andu marari Australia barabara ine iyo hatire andu he nduka hatire andu he mundu angithie ginya kioro gutire we ni wona gatagate ka mutito wa Ndei na Voi hatire ni nako ukota mwiro nyanjara-ini rwa nyamu andu agima ciana mararaire handu hau he mundu rauga akinyire Savo thaa 8 cia utuko maraumire ira mbere manjetia gwikia kura nikio uraigwa gukiro barabara ici cinene hiyo barabara ici cikoro injega nigetha cikete mathina tama utari warara bara no wari oru horo wa bara ege yakwo utari wathie kundu gakwama no wari oru ona rami egekirwo no urie kana ni rami ukuria tondu nduri warara bara no riro karara bara niguo kamenya bata wacio na ndirigwo muthe niguo barabara kuma rironi na guthie mauthi miti rarugurio niguo irarugurio muthi no tuthiete niguo kataba tuikirie tugicokereria ri turore gatheti ya The Standard niguo no tuthiete jeroge wa githinji siasa ikwenda riri na kiogora ni disikuaga na oritu ni siasa ona tugitira mugeria ona ko siasa no cithire ri tena muno no kinjira atitiagire guthira siasa citingethira tondu ni cio iterabaga maundu niguo siasa itingethira tondu nginya tugikorwo na atongoria ni uringiwa ni atiriri congratulations kuri aria maranirirwo gucinda aria macindite nawe wacindwo ri rucio ruri oho ndugakue ngoro rucio ruri oho sawa thank you. ukiri mwega mwiroreri wa Inoro TV nie ngetwo Gikarati na ni ndiracokeria Inoro TV ngatho magikongwira miaka yao 10 ya umemerekia ni undu wa kuhe kanya ga kurehe thenema ciakwa guku ikonanio thiini wa Inoro ngakiuga atia Ngai arathime Inoro TV muno na Royal Media Services yothe magikongwira miaka yao 10 ni matuikitie mbere ni undu wa gutuhe chance guku kwao riu ni ndacoka gwakwa Runda ndathondeke thenema ingi eni yoke mukene oikarage okirораgira Inoro TV Izago kokumago Tupange ushinde na Viu sasa Tupange ushinde Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viu sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viu Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema Viu, mnasema sasa. Viu Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viu Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na Viu Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viu Sasa.
Zuriland Investments Limited reune makureheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 o haha barabara ya Juja Farm Athi Road yerekerwo rami na ni 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway ritho inioro kuma Athi Town na kwena thitima mae neighbors barabara ni all weather na ni gated community Girigere. Ukigura cash urenderio 690,000 na ukigura na installment ni 750,000 ukaigerera 150,000 balance ukaheo mieri itandatu. Nayo Macherere Green Spot Towers 6th floor Kamakis kanohore thimu namba 0768999333. Zuriland Investments Limited, Rio Land Clean Titles. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Kwa mukira rwimbo tiga kurira taskisa siun thimu-ine yaku ekira *860 *280 hash no ririkane Inoro ni mucie wa aini othe. Gwiraga wona waigwa wa Masaria ukamenya ni mwago na waigwa mwago ukamenya ti kungi ni kwa Inoro TV. Tubembaneirie andu amwe amweva tugakorwo kwanyu mweri 28 tukite gukungwira miaka 10 ya umemerekia ni inye muraugire tuke kwanyu ni Friday no Quiv Sound Station Lounge ateko Quiv Sound Station Lounge ndu wa orosio ngakurehera Mike Muremi wanda ya mukukuzu tugatumendeke ale Soba Junior ugangwe iguogerere ginya wasuka wa mucedo ni Joy wa Macharia ngakoro kuo na nindi ngagikorwo kuo ni undu wa mutukanio mwaki itogo DJ Mark George Msapri and of course MC Jonato gekonyore top shot koko ni Quiv Sound Station igura kendo kuda tukenda miaka 10 wewe moya kurathime. See you then. Wacha ilie baba leto shamanie aririkana kore adonire mwodo wakwa Joroge tumuramuria gatheti eno ngetha tumirekie na iratwira atiriri thurano ciira ciothe iraihuritwo ni thakame irari cia na igatutumira mbica cia andu mena matihangitio na amwe magakoma nginya itanda-ini cia thibitari na he mundu muite uyu ni uri ari ngingo by the tagucia ikabisha kau tuoneka uyu raitwo ni mwanake ro raitagwo kuria Embu uri hakuhi arundo wa mutaro koro kabisha gaka no kaguciaga ni ukuona nginya hena atongoria me hau ni manyita mundu ngingo ntakumuita marenda kumuita nikagucio ega kau ni murakona ha nake muthuri uyu ri na ndekurigo mwe wa muthuri reke ngwire guthukite uri ko uyu he mbica ciake irari mitandao-ini uyu wi githuri nja uyu ri we ndigukiria mutirari guthaka ndigukiria hau uhoro ucio woneka kuria Kasipuru woneka Maravanya Mira Turukana na guku tukwiririe Mbere North nituone aria maraikagia kura aria maracindanagira itura matiganite reke tuone wa Muthende na mutumia wake ona kuria Unguja ndirerwa mundu wa ODM ni page 2 ona page 2 page 2 ri tuone wa mundu gito Leonard wa Muthende na mutumia wake togo Enid Kanyiri ni ndiramona makionania twara thutha wa guikia kura haria kianda haiya uyu ni kiruga wa thuku thutha wao kiruga wa thuku wa kuma Cinga one ararutire nguo iria arakite nacio
Ndi ararutithirio. No na arari na nguo basi maita meri. Arutithio icio ri ni arekira riu no kiruga nake ni akiruta wira mbere. Arumite uthaya cindwa. Atiriri Njoroge uyu niwe wa Muthende. Uyu niwe wa Cinda Mbere North. Eni. Uyu. Wa Muthende. Tutige gutinda ho. Niki. Wenda gutinda ho. Ni tumenye acinda atia wa Muthende. Akiri MP. Tuthie handu hangi. Njoroge uyu akiri mubunge wa Mbere North wa Muthende. Tuthie Bicenge. Na acinda na kura cigana? Magana matano kana mana makindu kana matano. Ruo niwe mubunge wa Mbere North. Mbere North mena mubunge, mena waziri na deputy ario hau, deputy president. Ujere andu acio. Tuthie page 10 IBC ni rarumio kerwa atiriri. Ni kurari na andu kuna watho na ndiramoria page 10 kwina horo wa andu kuna watho. Na matirorio. Tondu riri andu mararwaga na guti mundu gutiri kinya maroerwo. Dikiuria kungigithie hindi ya watho waunwo. No ni ndironire atiriri na ma ni maoni makwa ta mundu na ta murihi wa igoti. Ito ni ngirihaga igoti Kenya. Ndonira ri wega twamurani ithurano ici. No ni ithurano cia mubunge na MCA ciukaga hindi yacio, ciukaga midterm. Ciukaga hindi yacio. Nake president na governor ri athuragwo hindi yake. Tondu uguo ndironire ira. Agikorwo tugakorwo tugithura andu atandatu 2027 wa Githinji. Ndio ni atia. Na ndire murathi wa maundu moru. No korwo no kuhoteke. Murigo ni undu wa IBC rikaritũhĩrwo muno. Ithurano ciko no cia muranio. MCA na mubunge tukamathuraga hindi imwe. Tugo turathuranaga ira. Nake president na governor tondu ni executive nao makona githurano kiao. Twamurani ithurano ici. Na dinauga senator na dinauga women rep. Ndauga MCA na mubunge. Acio tugena muthenya wa githurano. Nake president na governor muthenya wao. Korwo no kuhoteka ingiurio. Ta murihi wa igoti. Ese no woni mwega. No agethio twambe turikie ngatheti. Twageta nyaribo agachithio ni mbunge yothe ya Senate kinya yokita muthenya wa gatatu. Arimo uhoro wa guthie shari ni uguthi na mbere tathie page 21. He mundu andika hau nkaundu ndona mundu andikite riri fire see fire. Page ni gatheti andu andikite fire see fire. Uri uraciuga ri ni urarenga ngoro cito. Tuthi page ke. Haya page 21. Page 21. Sawa Mr. Page 21 ri. Ari mo mego twarwo gwa SHA ona kwena cira igoti-ini. Migration no iguthie na mbere. Niguo gwatuika. Page 21. Taigwa the transfer of teachers medical cover to the government run Social Health Authority SHA is set to continue despite a court case challenging the migration. Page 21. Ndi ho ndira no horo ucio ati ona kwena cira igoti-ini mwarimu no nginya athamirio SHA kuma mweri 1 December. Na ni Monday. Ni Jumatatu. Haya mweri urathira kiumia. Monday mwarimu utonye thini wa ni gutonyo ona kwena no rerwo urendo wiki atiriri mwarimu please mwarimu urerwo uhure star 147 hash nigetha umenye kana we mutonyie thini wa SHA kana uchere thini wa website ya SHA sha.go.ke urore afya kana uthie kwa afya yangu.go.ke. The page 25 tureke tondu ndona mundu gwitwo riri ndona mundu gwitwo Bogwa wa Silver Senior kiti ukinya kutukona memerekia murihire. Karibu sana. Tabaka kuringana na ripoti irarekerio ni Oxfam andu thongongo itonga cia bururi wa Kenya itonga 125 sino tonga muingi gukira utonga wa andu milioni 43. Ugia itonga cia Kenya andu aria tongu fiu a Kenya andu 125 utonga wao ngicokanirio ucoke yangeithio othe milioni 43 na guku tutaro tonga witu matutingikinyira utonga wa 125. Kamau. Tarora gap yo. Hane gucaria ataramu wa economy. How did we get here? Ati andu 125 meno tonga muigi ukira hakuhe Kenya yothe. Kota ngeyuri uri ugituika umwe wa andu acio 125. Kana tuika 126. Ina 43 million matigwo nao.
ciara cia moko maku nĩ ciganaine aca no anga tũhanaine no anga tumĩte kũmwe wagĩcoka kũmena tondũ ndĩna indo nĩkĩ ndina kũmena ndoria atĩrĩrĩ tondũ nĩgetha wanjĩtĩra andũ moke kũnianalyze nĩkĩ ndũcarie njĩra cia ũrĩa ũngĩtuĩka wa 126 kana wa 127 tanjira niki kingituma andu 125 makorwo mena utonga muigi ukira andu million 43 aikorwo kwina equality kana aikorwo ni bũrũri-inĩ kana maundu ni marathiura kwagĩrĩire wagĩthĩnji tũtiombĩtwo ũndũ ũmwe tũtirathimĩtwo ũndũ ũmwe tũtihetwo meciria mamwe kwĩ andũ mahũthĩra meciria mao wĩra kuga 43 million ni gũkĩga ndinoga ũguo nĩ woroiga ũguo ndĩroga kwĩ andũ arathime mahotaga kũhũthĩra meciria mao gũtura ũtonga na kwĩ andũ monaga kũraihu na ndĩrakwĩrire thĩna ti mbeca thĩna nĩ mũndũ tarĩu he mũndũ thaa icio ũngĩneo ciringi 10,000 gwĩkinya hwainĩ ndarĩ acininĩra bypass kwĩ mũndũ ũngĩneo ciringi 10,000 ta mũtumia ndĩronire wandĩkĩtwo nĩ ngathĩti anjĩrĩria wĩra wa mũtumba na ciringi 3,000 ũmũthĩ yandĩkĩte andũ 100 nĩ kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ nuthu ya Kenya nĩ andũ igana million kĩ 2 million 50 kiwe andũ million 25 masavaivaga na less than 130 shillings a day kĩũria kĩrĩa niĩ ingĩũria mũno haha korwo no heo kanya kau rĩ ndĩta mũkenya rĩ ingĩenda kũmenya atĩrĩrĩ andũ aya nĩ kũiya maiyĩte ũtonga ũyũ tondũ akorwo nĩ kũiya rĩ mabatiĩ gũkorwo njera no akorwo ti wa kũiya rĩ nĩ kĩrathimo na kĩo kĩao rĩ then twakĩmoria kĩ titiramoria no kĩciũria twagĩrĩire kwĩyũria tondu taxation kana horo wa kurenga magoti ri wagire kuiganania wagire kunyihanyihia gap ya andu aria theni na aria tongu nikio itagwo pay as you earn kana nikio itagwo riri ori urathukuma ri noguo urarengwo igoti koguo twagire gukinyihanyihiria aria tuongerere ya magoti haya andu aigana ria 25 ri utonga wane in terms of wealth ni wealth wete wealth no ikorwo mbeca no ikorwo indo wealth igithĩtigwo tonga Trikia umenye mbogue guku nĩ ndĩramuona na mũndũ mwega nĩ akinya rĩu ndĩrakĩrwo haha to Kenya tu ona ũngĩthima mabũrũri maingĩ Latin America na ũthi Caribbean ũkoraga harĩ nuthu ya andũ erĩ nĩo tu makona ũtonga ũcio mũingĩ wa mũico rĩ the National Coffee Cooperative Union nĩ yarega marĩhi ma DSS The National Coffee Cooperative Union NASU has rejected the direct settlement system payment policy introduced by the government. Uria thirikari irendaga ate murimi wa kawa atumagirwo mbeca ciake imwe kwa imwe National Coffee Cooperative Union ne yarega utire mbeca murimi ari tumagirwo thimu-ini yake mbeca irehetũkagira kuria irahetũkagira hau kabere ndeto icio cia ngathĩti-inĩ ya The Standard niguo good twarikia